Mĩhang'o ya gwetha timu ya bũrũri ĩrĩa kanyita itemi thĩinĩ wa African Games kũrĩa Casablanca bũrũri-inĩ wa Morocco nĩ ikũhũrire mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Kasarani gũkũ mũciĩ wa Nairobi kũrĩa igakorwo igĩtiriho mũthenya wa Jumamothi. Ikereka-inĩ rĩa mbere thĩinĩ wa 1500 meters, ateng'eri George Manang'oi, Bernard Kipkoril na Eliud Kipsang gatagatĩ ka aingĩ nĩo makorirwo magĩkuua mũthenya. Bila shaka ninatarajia mema siku ya Jumamosi wakati wa finals, na ni ombi langu sasa kwa Mungu ili niweze kukata timu kwa mara yangu ya kwanza katika senior level. Ihenya rĩa 5000 meters mwena wa arume, Edward Zakayo na Dominic Langat nĩ amwe a arĩa mahotire ũmũthĩ. So naenda tu Oregon the last Diamond League, alafu nikuje nipumzike niangalie kama nitaingia timu ya World Championship, which is ilikuwa my big target since 2017. Ihenya rĩa mita 800 mwena wa Nyarari, ateng'eri Regina Mwangi, Sylvia Chesebe na Pauline Bithe megatĩra tigiti wa finals iria cigakorwo mũthenya wa Jumamothi. Minister wa mathako Amina Mohamed nĩ ahingũrire mbĩtĩka ici na ahinyĩrĩria a Kenya meyumĩrie kwa ũingĩ gũcambĩkĩra timu iria igakorwo igĩkuua bendera wa bũrũri thĩinĩ wa African Games iria igakorwo igĩthiĩ na mbere mweri wa kanana bũrũri-inĩ wa Morocco. I want to wish everybody well. Those that are participating in the trials, I want to wish them well. I want to encourage them to keep coming out for these trials and to expose their talents that they have. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njeta Mwaũra wa Kenya Njui.